Gĩikaro-inĩ kĩrĩa kamĩtĩ ya ũkinyanĩria wa maũndũ 10 ma bata riboti-inĩ ya NADCO maneanĩte riboti yao kũrĩ komishoni ya gũthingatithia ihoto cia ũmũndũ KNCHR, nĩkuo gũtheretio atĩ mũtaratara ũrĩa ũrarĩrwo wa marĩhi no njĩra ya gwetha horohio kumana na mahĩtia marĩa mekĩkĩte. And one of the issues, components of reparations is also justice and accountability. So if we receive any information on perpetrators who ideally should go through the justice process, we will make that recommendation. Takriban kesi 820 zimeweza kufanyiwa uchunguzi na IPOA. Kuna hatua za kinidhamu na kisheria ambazo zimeweza kuchukuliwa dhidi ya polisi ambao walitumia nguvu zaidi ambavyo inastahili kwamba itumike katika masuala ya utekelezaji ya majukumu yao ya polisi. Jambo lingine ni kwamba kujukumika kwa washikadau mbalimbali, iwe serikali, iwe ni tume, iwe ni wananchi, iwe ni polisi wenyewe, kwamba ni swala ambalo pia mwongozo huo, policy ile sera ambayo inabuniwa itaweza kutilia mbele maanani. Mũtaratara-inĩ ũyũ KNCHR no meranĩirie kwaga gũtiga nja andũ arĩa andũ ao morire na matarĩ moneka nginyagia rĩu. For the executive to find a way to put in place or to commission an inquest or an inquiry for people who are yet to be found today, so that there's a report that comes from the relevant government agencies, so that there's closure also for people who lost their relatives, have not found them. KNCHR morĩtie arĩa matandĩkithĩtio riboti nao meke guo thikũ-inĩ 21 ciroka, gũkũ makĩruta mũkana kũrĩ arĩa mangĩciria gũkungia wara ũhoro-inĩ ũyũ, makiuga nĩ mekũrutithania wĩra na ataramu gũtigĩrĩra riboti iria maramũkĩra nĩ cia ma. We've also put a disclaimer that for everyone who makes a false report, the Commission will have to take that matter forward and have the relevant authorities take it up. Nĩguo kũrigĩrĩria mathĩna maya gũthiĩ na mbere, KNCHR maugĩte nĩ mekuoya mweke ũyũ gũtigĩrĩra kũrĩ na watho wa gũkinyanĩria kĩhoto gĩa gĩgatiba kĩa andũ kũrũrũngana. We've had meetings with the Law Society of Kenya, with the police, with IPOA, with civil society organizations, with Parliament. And we have agreed on the parameters that we need to work on to ensure that we operationalize Article 37 of the Constitution. Thirikari ihinda-inĩ rĩrĩ iheanĩte ciringi birioni 2 cia gũkinyanĩria marĩhi maya, kĩgĩna kĩrĩa KNCHR marauga kũigana kana kũnyiha gwakĩo gũkũringana na mateta marĩa mekwamũkĩra, na ingĩkorwo itekũigana no morie mbeca makĩria ciongererwo mathabu-inĩ ma mwaka ũroka wa kĩgĩna. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. We'll allow the team to continue with their meeting.